Ni gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Kang'ata akĩrugũria keheri ka arwaru arĩa mabataraga gũthambio thakame kumana na thĩna wa higo. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa arauga ĩkinyanĩire kũgerera ũnyitanĩri na honge kĩũmbe. Kaunti ng'ima ĩkoragwo na thibitarĩ ĩmwe tu ĩna dialysis Murang'a level 5 na macini nyingĩ nĩ ciagire na thĩna no inyerutaga wĩra. Rĩu Murang'a nĩ tũrongerera macini no tũracikinya kĩndũ 12. Andũ arĩa othe me ũtungata-inĩ wa Kang'ata kia nĩ megũkorwo me covered no horo wĩgiĩ gũthambio thakame, na ona arĩa thaa ici mekũregister mũbango-inĩ wa SHIF onao nĩ megũkorwo magĩtuĩka covered. Kwa county na tuko funded by Murang'a Inglaheim, wamekuwa very good partners for us, na after launch hub tunataka sasa kuleta mobile trucks zitaingia kwa community na kuleta dialysis services closer to the people. Kũrĩ arwaru arĩa maramũkĩra ũtungata ũcio marauga ũkũmanyihĩria ngarama ya gũthiaga o Murang'a taũni thibitarĩ-inĩ wa level 5 kũrĩa no kuo na hau kabere kũrarĩ na ũtungata ũcio. Twahũthĩrio mbeca cia transport, twahũthĩrio thabarĩ ya ngari. Na rĩu nĩwona rĩu nĩagĩũka mũciĩ, rĩu ndĩ mũciĩ gũkũ na ingiuma thaa 3 gũthiĩ mbagũrũ haha kahora. My dad nĩ ũmwe ũkoretwo agĩkwo dialysis na ndageririe kũbook nginya Murang'a thibitarĩ nĩ kũiyũru, rĩu tũrathiaga private facilities iria itaroneka, na rĩngĩ mathi kũu Murang'a gũthi gwĩkwo procedures cia dialysis ndarora to nĩ ũhoro wa thakame kũrutwo mwĩrĩ na kĩ nĩ gĩtũmaga mũrwaru akorwo mũnogu mũno akiuma thĩinĩ wa procedure ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.